Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro thaa 3. He captured and killed the deceased Kimani and the deceased Muiruri, not caring about their lives and the fact that they had not done anything to him to deserve what he did to them. Mwĩkũĩrwo mũnene wa njũragano cia wakiri Willy Kimani gũtuĩrwo kĩoho kĩa maica. I've recalled that officer to be now given responsibilities, command responsibilities commensurate with his rank. Thirikari gũthathaũra itũmi cia gũkinyanĩrio kwa mogarũrũku gatagatĩ-inĩ ka maabitha a borithi arĩa marangagĩra president wa kana. Mũndũrũme ũmwe gũkorwo akuĩte na akarengwo ciĩga cia thiri kĩharũ Mũrang'a. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ gwĩtĩkĩra gũcagũra ceceni ya Inooro TV cihandĩte wega thaa 3 mani mathaa ma ũkũmenyithia marĩa tũkũharĩrĩirie. Twakoyo twĩhokere mathaa maku nĩgetha tũkũmenyithia ũrĩa bũrũri watinda. Mũtori witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Stanley Kinyanjui, niĩ njĩtagwo Njambi wa Njaũ. Niĩ njĩtagwo Ken wa Koraya. Mwĩkũĩrwo mũnene wa ngero ya njũragano cia wakiri Willy Kimani, mwonjoria wake Josephat Mwenda na ndereba Joseph Muiruri arĩ abitha wa borithi Frederick Alaliman nĩ atuĩrĩirwo kĩoho kĩa maica. Mũcirithania Jesse Lesit augĩte mwĩkũĩrwo ũyũ ahũthĩrire wabici yake ũru na itanya rĩa gũkinyanĩria njũragano ici kũhitha ũira. Arĩa na angĩ meũkuruhanĩtio na njĩra na ũcira ũyũ makundĩkĩtwo kĩoho kĩa mĩaka 30, 24 na 20 kũringana na ũritũ wa thitango ciao o ũmwe wao, ta ũrĩa Wanjikũ wa Kimani aratarĩria. Mũthia mũthia igoti nene nĩ rĩtuĩrĩire kwĩrwo na anjũragano cia wakiri Willy Kimani, mwonjoria wake Josephat Mwenda na ndereba Joseph Muiruri thutha wa cira ũyũ kũhandwo mĩaka 6 na mĩeri 7 mĩhĩtũku. Kimani, Mwenda na Muiruri moragirwo mwaka-inĩ wa 2016 moimĩte igoti-inĩ rĩa Mavoko kaunti-inĩ ya Machakos. Kimani arũgamagĩrĩra cira wa Mwenda arĩ ta wakiri, nake Muiruri arĩ ndereba wao wa taxi. Mwenda athitangĩte abitha wa borithi Frederick Ole Leiman ũrĩa ũkoretwo arĩ mwĩkũĩrwo mũnene wa gũbanga njama ya kũmoraga na rĩu akundĩkĩtwo kĩoho kĩa maica. The first accused is sentenced to death in each of the 3 counts. The death sentence in counts 2 and 3 are held in abeyance. Angĩ arĩa matuĩrĩirwo nĩ abitha a borithi Stephen Cheburet Morogo, Sylvia Wanjohi na Peter Ngugi. Aya atatũ marutaga wĩra na mũbangi wa njama ĩno ceceni-inĩ ya borithi Syokimau. Morogo ohetwo kĩoho kĩa mĩaka 30, Sylvia mĩaka 24 na Ngugi ũrĩa ũkoretwo arĩ mũira wa gũtarĩria ũrĩa gwathire akohwo mĩaka 20. The second accused is sentenced to 30 years imprisonment in each of the 3 counts, with the prison terms running concurrently. The third accused is sentenced to 24 years imprisonment in each of the 3 counts, with the prison terms running concurrently. The fifth accused is sentenced to 20 years imprisonment in each of the 3 counts, with the prison terms running concurrently. Mbere ya Kimani na Mwenda kũragwo mambĩte kũnyitwo mĩgwate na kũhingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Syokimau, njama ĩrĩa yabangĩtwo nĩ mwĩkũĩrwo Laiman ũrĩa ũkundĩkĩtwo kĩoho kĩa maica. Laiman erĩkanĩte agerire ngero ĩyo akĩgeria kũgitĩra wĩra wake nĩ ũndũ wa cira ũrĩa arĩ naguo na Mwenda. The first accused, while he clearly had a grudge against the deceased Mwenda, he captured and killed the deceased Kimani and the deceased Muiruri, not caring about their lives and the fact that they had not done anything to him to deserve what he did to them. They were collateral damage, and I must add that not that Mwenda deserved the judgment that he received. Ekũĩrwo aya manyitĩtwo marĩ atano, ũmwe akĩrekererio nĩ ũndũ wa kwaga ũira mũiganu. Morogo ohetwo nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria Laiman kũragana. Sylvia nake akĩohwo tondũ nĩwe warĩ ũmbi-inĩ hĩndĩ ĩrĩa Kimani na Mwenda mahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya Syokimau mbere yao kũũragwo. No akĩaga kwandĩka ũmbi kũnyitwo kwao kana kuma kwao cero, na igoti riugĩte nĩambĩte gũkana gũtirĩ ũndũ oĩ. Nake Ngugi ohetwo nĩ ũndũ wa kwaga kũhũra riboti ya njama ĩyo. Being a police officer with firm, stringent pecking order system and being junior has significance in the need for discipline and order in the force. That discipline and order cannot include aiding, abetting and enabling crime and eventually concealing and denying any knowledge or involvement in it. Othe matuĩrĩirwo nĩ mũcirithania Jesse Lesit wa igoti inene, na cira ũyũ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa mĩaka 6. And it was almost a perfect crime until we had a very major breakthrough with the fifth accused actually making a confession, and that really helped link all the relevant accused together and helped quite a lot in the investigation and in our prosecution of the case led by the DPP. Today we are very happy that justice has been served, and at least now Willie can rest in peace. And along the way we had lost hope. We thought it would never happen. But we really thank God because our God is a God of justice. Mimi nilikuwa bibi ya Mwenda. Mimi nimefurahia na nimefurahishwa na waamuzi wa koti. Hiyo tumengojea miaka mingi kama miaka 7 hivi. Hii nilikuwa nimesikia vibaya sana kwa ndugu yangu. Sister to Joseph Muiruri mwenye alikuwa taxi driver. Tumepata justice. Okay, we had confidence with Jesse Lesit from the word go. Although haijakuwa rahisi, it was very tough, lakini Mungu ametushindania. Cira ũyũ ũkoretwo na ira makĩria ma 30. Ona gũkĩrĩ ũguo, ohwo acio marĩ na thikũ 14 cia gũcokia cira riko. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani. Munene wa borithi Japhet Koome nĩ ekĩrĩte mũkonde gũkinyanĩrio kwa mogarũrũku gatagatĩ-inĩ ka maabitha a borithi arĩa mararangagĩra president wa kana wa bũrũri wa Kenya Uhuru Kenyatta. Koome augĩte atĩ mogarũrũku maya marakinyanĩirio nĩguo kweheria gĩthagathago kĩa ũtongoria tondũ rũhonge rwa ũrangĩri wa president rũrĩa rũkoragwo rũtaranĩirie borithi a president na mũnini wake arĩa me obici-inĩ na arĩa marĩkia ũtungata wao rũrarĩ na atongoria erĩ a gĩkĩro kĩmwe. No ta ũrĩa Waweru wa Nyambura aratarĩria atongoria a mwoho wa Azimio manyitĩrĩire atĩ mogarũrũku maya makinyanĩirio rĩrĩ atĩ ta iherithia gatũrũ-inĩ ka mwatũka gatagatĩ ga President William Ruto na President wa kana Uhuru wa Kenyatta. Agĩtetera ikinya rĩa gũtabania mogarũrũku ũrangĩri-inĩ wa President wa kana Uhuru Kenyatta, mũnene wa borithi Japhet Koome arĩ mwena wa gĩcũa-inĩ augĩte atĩ nĩ rĩa bata harĩ kweheria ũhotekeku wa ndũgamano cia ũtongoria tondũ rũhonge rwa ũrangĩri wa President, mũnini wake na President mũhurũku wĩra rũrarĩ na maabithaa erĩ a ngathĩ ĩmwe. There is the presidential escort commander who is an assistant inspector general. Those are the units, whether under protecting the deputy president, the retired president, must be of lower rank for command and control purposes. Koome augĩte atĩ kũringana na mũbango wa rũhonge rwa borithi, mũnene wa ũrangĩri wa president ũrĩa ũrĩ wabici-inĩ nĩwe ũkoragwo ũrũgamĩrĩire borithi arĩa marangagĩra nginya mũnini wake na president umĩte wabici-inĩ. Mũnene wa rũhonge rũrũ akoragwo arĩ wa gĩkĩro kĩmwe na mũnini wa mũnene wa borithi. Mũrũgamĩrĩri wa ũrangĩri wa mũnini wa president na president umĩte obici-inĩ makoragwo marĩ a gĩkĩro gĩa thĩ hanini gĩa superintendent. No mũnene wa borithi augĩte atĩ ũrangĩri wa president Uhuru Kenyatta ũrarũgamĩrĩirwo no ũrĩa warĩ mũnene wa rũhonge rũrũ arĩ wabici-inĩ na nĩ wa gĩkĩro kĩmwe na ũrĩa ũrũgamĩrĩire ũrangĩri wa president William Ruto, na koguo kũrarĩ na ũhotekeku wa mũtuthũko wa ngucanio cia ũtongoria. Ukishatoka ofisi kama rais, komanda wa security yako ni superintendent wa polisi ambaye anaripoti kwa yule kamanda wa kikosi cha kulinda ama kuhakikisha kuna ulinzi kwa rais na wale waliostaafu. Koome nĩethemete gũcokia kĩũria kĩa ithabu rĩa arangĩri arĩa President Uhuru Kenyatta atigĩtwo nao na arĩa mararangĩra bamĩrĩ ya Kenyatta kuma kũrĩ mami wao Mama Ngina Kenyatta, rĩrĩ ũhoro umbũkĩte atĩ onao nĩmacehũrĩirwo arangĩri ao. Kũratuĩka atĩ President Kenyatta atigĩirwo arangĩri 15 na mogarũrũku-inĩ maya erĩtwo ndegwĩcagũrĩra andũ arĩa mekũmũrangĩra, ũndũ ũrĩa obici yake ĩtaiganĩire naguo. Kila mwananchi wa nchi hii anahitaji ulinzi. Hakuna haja mimi nikistaafu niwe na askari 100 kukaa na mimi. Na askari wanahitajika kule wasaidie wananchi. Koome no ekirite mukonde gucehurwo kwa maabitha a ũrangĩri wa minista wa tene wa ũgitĩri ndagĩtarĩ Fred Matiang'i na ũrĩa ũrarĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ĩno ndagĩtarĩ Karanja Kĩbico. Matiang'i na Kĩbico kũratuĩka mararĩ na arangĩri 12 o mũndũ, no rĩu mekũiganĩra na arangĩri 2. Saa huu vile tunaongea, waziri wangu wa interior ako Mandera. Yule waziri alitoka kwa ofisi wa interior ako shambani kwake. Atoki shambani kwa shamba lake. Sasa jameni, yule waziri yako ofisini, ako kule Mandera saa vile tunazungumuza, ako Moyale. Ulinzi wake na yule yako kwa ako shambani ameritaya. Simple logic. Uwezi kuwa sawa. Kũringana na watho wa ũthaitĩri wa president, mũndũ wanatungata obici-inĩ ĩno agĩrĩirwo kũheo ũrangĩri ũrĩa wagĩrĩire wa maabitha nginya 6, ũndũ ũrĩa ũkoragwo ũrĩ ũigĩrĩrĩki wa minista wa ũgitĩri. Ũrangĩri ũyũ wagĩrĩire gũtambio nginya mũciĩ-inĩ wake wa taũni na wa gĩcagi, wĩra ũrĩa wagĩrĩire kũhinyio nĩ maabitha nginya 6. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Kuma muthenya wa rũciũ Akenya arĩa makoretwo magĩkomba makĩrĩhaga kĩgĩna kĩa Hustler nĩmekwambĩrĩria kuongererwo mũigana wa kĩrĩa magĩkomba o ta ũrĩa thirikari ĩrĩire mũingĩ mũtaratara-inĩ ũcio ũkĩrugũrio mĩeri 2 mĩhĩtũku. Ndũmĩrĩri ĩno ĩrekereirio nĩ President William Ruto igongona-inĩ rĩa gũkũngũĩra mĩaka 50 ya sako ya borithi mwena wa South B gũkũ Nairobi. Njenga wa Wambui ena riboti ĩno. Thutha wa mĩeri 2 kuma rĩrĩa mũtaratara wa Hustler Fund warugũririo, arĩa makoretwo magĩkomba makĩrĩhaga nĩmekwambĩrĩria kuongererwo mbeca iria marakombagĩrwo. Riboti ĩrĩa ĩheanĩtwo nĩ President William Ruto ũrĩa ugĩte Akenya makambĩrĩria kwamũkĩra ngombo maita 2 ma iria maramũkagĩra kuma rũciũ. 6 million members of the Hustler Fund will from tomorrow access more money than they have accessed. Taongeza limit ya pesa ambayo unaweza, kama ulikuwa unapata 500 na umelipa mara 2 mara 3, kesho sio 500, utakuwa unapata sasa 1000. Na wale mko 1000 mtasonga 2000, na wale mko 2000 mtasonga 3000. Hivyo hivyo ndio kila mtu sasa tuende hiyo safari, na vile tulisema tutasukuma hiyo mpaka ifike unaweza kukopa shilingi 50,000. President augite ihinda rĩa mĩeri 2 ĩrĩa mũtaratara ũyũ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere, andũ mirioni 18 nĩ marĩkĩtie kwĩyandĩkithia kĩgĩna-inĩ kĩa Hustler na andũ mirioni 14.2 makoretwo magĩkomba makĩrĩhaga ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. We have lent 17 billion Kenya shillings and members of the Hustler Fund have also saved 850 million Kenya shillings. Oho ugĩte andũ arĩa me ciama-inĩ ũndũ ũmwe na sacco itiganĩte onao nĩ mekwambĩrĩria gũkombithagio kĩgĩna kĩa Hustler mweri ũyũ tũrĩ wa kerĩ ũgĩthira. Pia waweze kufaidika na pesa ambayo iko na riba ya chini. Alafu tutakuja mwisho wa hii mwezi utakuwa unaweza kukopa mpaka shilingi 500,000 kwa wale wako katika SACCOs. Tukiendelea na hivyo. President Ruto orĩtie a Kenya mahĩmbĩrie ũndũire wa kũigithia mũthithũ, akiuga nĩ njĩra ĩmwe ya gũkũria ũtonga wa bũrũri itemi-inĩ rĩa gũkwamũra a Kenya kuma thogora-inĩ wa igũrũ wa mũtũrĩre. If we don't save, we cannot borrow. The reason why Police SACCO is lending is because there are people saving. President arĩtie igongona-inĩ rĩa gũkũngũĩra mĩaka 50 ya sako ya maobitha a borithi ĩrĩa nĩyo sako ya gatatũ harĩ sako iria nene bũrũri-inĩ. Thutha ũcio President arugũria kĩharo gĩa kĩrĩu kĩrĩa gĩakĩtwo nĩ sako ĩyo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui. Munini wa President Rigathi Gachagua nĩ arugũrĩtie thabarĩ ya mũrigo wa ngunia makĩria ma 17,000 cia bataraitha ya thogora ũrĩ thĩ ĩrĩa ĩkũgayanio kaunti-inĩ 12 kuma mweri ũkĩte. Agĩthũrima ũrĩa bataraitha ĩno ĩrakomberwo mwena wa gĩcũa-inĩ, Rigathi augĩte atĩ gũtirĩ mũrĩmi wĩyandĩkithĩtie ũgũtigwo nja ithabu-inĩ rĩa bataraitha ĩno. Wawerũ wa Nyambura nĩ aratarĩria. Agĩthũrima ũbũkĩri wa bataraitha ya thogora ũrĩ thĩ iganda-inĩ cia ETG na Yara mwena wa Jomvu kaunti-inĩ ya Mombatha, munini wa President Rigathi Gachagua anyitĩrĩire atĩ mũbango wa kũhũthĩria arĩmi thogora wa ũhandi kĩmera-inĩ gĩũkĩte nĩ hĩndĩ ũreyũmba ta ũrĩa wathugundĩtwo kuma kĩambĩrĩria nĩ thirikari. We have discussed with the companies that have been given this order to change their timelines and have the deadline to supply the last bag by 15th of March. They have agreed, and we are very grateful to move into day and night shift so that we pack more fertilizer. Munini wa President ahinyĩrĩirie atĩ mũbango wa thirikari nĩ kũnyagia ngunia mirioni 6 cia bataraitha ĩno rĩrĩa arĩmi mareharĩria kwambĩrĩria kĩmera kĩerũ. Rigathi nĩ arugũrĩtie thabarĩ ya gũtwara ngunia 17,840 kaunti-inĩ ya Naikuru. Mũrigo ũngĩ wa ngunia o ta ici ũgũtwarwo Webuye kaunti-inĩ ya Bungoma na kaunti iria ingĩ cirĩ ithabu-inĩ rĩa kũgunĩka na bataraitha ĩno kuma mweri ũkĩte nĩ Narok, Uasin Gishu, Trans Nzoia, Pokot ya Ithũĩro, Migori, Kakamega, Bomet, Kericho, Elgeyo Marakwet na Nandi. Mũthia-inĩ, thirikari ĩhinyĩrĩirie atĩ gũtirĩ mũrĩmi wĩyandĩkithĩtie ũtakagunĩka. We ask all farmers to take advantage of this intervention by government and purchase the fertilizer and apply to their farms so that we can increase production from barely 10 bags to about 30 bags of maize. Bataraitha ĩno ĩharũrũkĩtio thogora kuma ciringi 6,000 harĩ o ikũnia nginya ciringi 3,500. Na hau kabere arĩmi amwe maracũngĩrĩirio kũrĩma matekũhũthĩra bataraitha, ũndũ ũrĩa ũracokagia thĩ ikĩro na ũingĩ wa magetha, na he arĩa maratiganĩirie ũrĩmi nĩ ũndũ wa thogora ũrĩ igũrũ wa bataraitha, no mwĩhoko wao wa gũcoka tĩri-inĩ warahũrĩtwo nĩ mũbango ũyũ wa thirikari. So we want to say as a government, we are committed to reducing the cost of unga. And we'll do that through increased productivity, and that will be achieved through subsidizing the cost of inputs. And that is exactly what we are doing. Thirikari no ĩrĩkĩtie kwĩrĩra arĩmi atĩ thengia kũmahe bataraitha ya thogora ũrĩ thĩ nĩ kũgathĩka mĩtaratara ya kũmathomithia njĩra cia ũrĩmi wa kĩrĩu na kũmatambũrũkĩria motungata ma maabitha ũrĩmi itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra atĩ kwĩna magetha maiganu na kũimbaimbia ikũmbĩ rĩa bũrũri na irio mĩthemba ĩtiganĩte. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Ũrĩa warĩ minista wa gĩthomo bũrũri-inĩ Professor George Magoha agathikwo tarĩki 11 mweri ũyũ wa kerĩ kũringana na kamĩtĩ ĩrĩa ĩrabanga mathiko make. Mitha ya kĩririkano ĩgatabanio tarĩki 9 kanitha-inĩ wa Consolata mwena wa Westlands mũciĩ mũnene wa Nairobi mbere ya mwĩrĩ wake ũtwarĩtwo Yala kaunti-inĩ ya Siaya kũrĩa igongona rĩa mathiko rĩgatabanĩrio itũũra-inĩ rĩa Umilu na Wangari Maria wa Mũigana nĩwe wĩna riboti ĩno. Rĩrĩ mũingĩ na atongoria marathiĩ na mbere na gũcakaya minista wa hau kabere wa gĩthomo Professor George Magoha. Kamĩtĩ ĩrĩa ĩratongoria mĩhang'o ya mathiko make nĩ yanĩrĩire mũthenya wa mathiko. The family wishes to inform Kenyans that the former Education Cabinet Secretary will be laid to rest at his home in Umiru, Nyamnini, Ayala on February 20, 2023. Mbere ya mwĩrĩ wa Magoha ũtwarĩtwo kaunti-inĩ ya Siaya nĩ ũndũ wa igongona rĩa mathiko, kamĩtĩ ĩno yugĩte mwĩrĩ wake nĩ ũgatwarwo kũndũ gũtiganĩte kũrĩa anatungata kana anathomithia ona nginya gũthomera, kũhe aruna ake mweke wa kũmũhe itĩo cia mũthia. Including the College of Health Sciences at Kenyatta Hospital, the Kenya Medical Practitioners and Dentists Council headquarters, the Nigerian High Commission, St. George's Primary School, the Kenya National Examinations Council on Dennis Pritt, State House Girls, the University of Nairobi Graduation Square, and Starehe Boys Center. Mitha ya kũririkana mũtũrĩre wa Magoha nĩ harĩrĩirio kanitha-inĩ wa Consolata kaunti-inĩ ya Nairobi. This important mass that will celebrate his life and what he always believed in, which was always guided by his deep Catholic faith. Mwĩrĩ wa mũtigairĩ Magoha ũgakinya kaunti-inĩ ya Siaya tarĩki 11 thukuru-inĩ wa Township na ũkaumagario nĩ mũthabara werekeirio thukuru-inĩ wa sekondari wa St Mary ũkĩrĩkĩrĩria na mitha gwake mũciĩ Umiru itũũra-inĩ rĩa Nyamninia. It should be borne in mind that in his last tour of duty as Cabinet Secretary for Education, Professor Magoha was always in the midst of children and students. This explains why we are focusing on the schools where he had a major impact on the young people. Magoha akuire tarĩki 24 thutha wa kũgĩa na thĩna wa ngoro. Ngĩribotera Inoro TV, Gĩtũ Wangari Maria wa Mũigana. Gũkirĩte kĩeha na maithori itũũra-inĩ rĩa Kari wodi-inĩ ya Mũgoiri gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ thutha wa mwĩrĩ wa mũndũrũme ĩmwe kũroka kuoneka ũcunjurĩtie magũrũ igũrũ ũrĩ na kahiũ gĩthũri-inĩ na ciĩga cia thiri irengetwo. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ Victor Kĩnuthia aratarĩria, maabitha a DCI matongoretio nĩ Titus Nzaka kuma ceceni ya Kahuro nĩ mambĩkĩtie ũthuthuria wa gũkũrana kana mũndũrũme ũyũ nĩ kwĩruta muoyo kana hihi nĩ kũragwo. Gũkũ nĩ itũũra rĩa Kari wadi ya Mũgoiri gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ na kĩrĩndĩ kĩnene kuma ng'ongo na ng'ongo kĩyumĩrĩtie thutha wa kũigua ndeto ĩno ya kĩeha na ya magigi. Mũgũnda-inĩ ũyũ na mũtĩ wa mũthandũkũ nĩho mwĩrĩ wa mũndũrũme ũĩkaine ta Charles Moko ũcunjurĩte. Gĩthũri-inĩ gĩake harĩ na kahiũ kamũthecete na wa kĩeha nĩ atĩ ciĩga ciake cia thiri nĩ irĩkĩtie kũrengwo na cigĩtwo thĩ hakuhĩ na mwĩrĩ wake. Ndũcũrithia ndarora nĩkĩ ndathi ndete mũrũ wa maitũ, ndeta mũrũ wa maitũ na ndeta mũthee nĩguo nao macokire meta andũ itũra, twakora nĩ mũndũ wĩitĩire harĩ. Akora mwĩrĩ wake wĩ mũtĩ igũrũ na agathecwo na gĩthũri-inĩ gĩake hena kahiũ kaingĩrĩte biũ na njĩra ciake cia thiri nĩ citinĩtio, ciĩga ciake cia thiri nĩ itinĩtio na ciĩ hau thĩ na akaharũrũkio nguo ciake ciothe. Kahiũ kangĩ, banga, iratũ na toci cigĩtwo haha, mũingĩ ũkiuga nĩ ũmakĩtio nĩ gĩko gĩkĩ. Niĩ nĩ makire tondũ nĩ mwana wa baba mũnini, nĩ makire tondũ kũringana na ũguo ndingĩonire na ũrĩa ngero ĩrĩa ĩkĩgeretwo rĩ, niĩ nĩ ndigirwo nĩkĩ gĩtũmi kana ndarigwo ũndũ ũcio wonekete. Rĩu koguo tũtiramenya kana nĩ kũragwo kana nĩwe wĩrutĩte ngero, koguo nĩ tũmakĩte mũno na nĩ tũroria thirikari ĩtuĩke ya gũthuthuria ũhoro ũyũ. Kũringana na ithe, mũndũrũme ũyũ nĩ arahũthagĩra ndawa cia kũrebia ta bangi na ona nĩ erĩga gũcina tuba wa kũnora banga na watunĩha agĩcina matũ make merĩ. Wona mũikarĩre wake rĩu ũkwana nĩ ũthũkire makĩria nĩ indo icio aratũmagĩra. Nĩkĩ atĩ matũ ekĩte anageria kwĩyũraga kana? Aca, akorwo nĩ matũ rĩ, rĩu nĩ kuoya akorwo nĩ tuba agacina, acina rĩu akanyita gũtũ akahĩia gũtũ gũgatũrĩka gũkũ gĩtaguo ũguo, agacoka akoya mĩtĩ rĩu athinikĩra gũkũ ũguo matũ. Ndũgĩra. Nĩ ndũgĩra. Maabitha DCI kuma ceceni ya Kahuro matongoretio nĩ Titus Nzaka nĩ mambĩkĩte ũthuthuria nĩguo kũmenyeke kana nĩwe ũregerire ngero ĩno na aracoka kwĩruta muoyo kana nĩ kũragwo oragĩtwo. Ngĩribotera Inoro TV kuma Kari Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Turenda gukwihoya o ndagika nini twambe tuhumuke. Tugucokereria na tugicokereria mutumia gukua mwena wa Gikambura thutha wa gutorio ni nĩmbĩ cia mwaki. Top Care Lands Kenya. Twena mugunda Juja wa 595,000 na Joska wa 395,000. Booking ne 100,000. Enjoy our fresh new content on View Sasa. Drama. Have you told them about your marriage? Sultana ni wangu. I'm gonna send my flying kiss to you. Romance. I love you so much. Comedy. Look at this one. Unacheka na una meno mbili. Music and so much more. Geisha nĩ thabuni wa family wa gwĩthamba na wĩna ndimũ na ũkĩ. Ndimũ nĩ ĩrigagĩrĩria ngothi kũgĩa na mathĩna amu nĩ ĩmĩheaga hinya mwerũ. Geisha long lasting family soap. Rĩu nĩ kĩ mũthee? Atĩrĩrĩ, tiganai naniĩ. Nĩ ndĩramenya ũrĩa ndĩreka. Mbeca ningĩ nĩ ciakwa. Tareke njĩke ũrĩa ndĩreka na mũndũ. Tiganai naniĩ. Nĩkĩ? Mũrenda mũnjĩre kuga thiĩ kwĩna taitũ? Rĩu rĩ, nĩ tũmũbuate tũkarore. Tũmũbuate. Mũthee. Nĩ gũkũ. Ĩ nĩ ũcio. Nĩ woka. Ĩ atĩrĩrĩ, we ũronetio kũ? Nĩ Barakai kũrĩa tũrendia 550,000. Ta kwĩna kũngĩ. Ĩni, haha Makutano phase 2. Na kuo nako tũrendia 350,000. Na deposit no igana. Nĩ 100, ici ingĩ ũkaheo mweke ũkarĩha kahora kahora. Niĩ ndĩronetio Baraka kũrĩa kwĩna rũgiri rwa thitima na kwĩna maĩ. Aya, ĩni, gũkũ kwa Ndagima gũtirĩ mũroti ĩtarĩ taitũ. Na nĩkĩo ndĩmwĩraga Ndagima nĩ kuga na gwĩka. Ĩni. Gũkũ kwa Alpha Mabati, we customer witũ wĩ wa bata mũno na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endia itũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Vuka Land Realtors rĩu mena broti kũrĩa Mũthara Thika hakuhĩ Mũthara Primary School. Broti nĩ cia 40 by 80 na wagũra cash ũrenderio na thogora mwega mũno wa ciringi 600,000. Wĩhĩke tondũ broti citigarĩtio nini. Site visit nĩ o mũthenya na gũthiĩ nĩ free. Ũhoro makĩria hũra 0742 522 522 kana 0712 384 384 kana ũmacerere kũrĩa Thika Town T Plaza. Wadau, najua kuwa mnaweza do more na Direct Line. Do more. Sasa mnaweza mkakava mali na biz zenu zote kutokana na risks tofauti tofauti. So unaweza cover hardware yangu yote hadi stoko iko nje in case ya wezi. Na botiki yangu kuchomeka. Hiyo yote no maachia Direct Line. Na pale kwa site naweza kawa construction yangu, mashini, mafundi na shule yangu, wanafunzi, wafanyikazi. Basi. Na in case mimi nipate ajali. Rahisi. No machia Direct Line. Omera, what about my palatial residence? Noma achia Direct Line. Do more na Direct Line. Visit your nearest branch, agent, broker or bank assurance partner today or SMS BIMA to 23454. Direct Line. Every day is sure. Hey, do more. Top Care Lands Kenya. Muriega, njĩtagwo Peter Gichuki, chairman Top Care Lands. Woka gũkũ Top Care tũkũnyitaga ũgeni wega, tũgacoka tũgagũthomithia mĩtaratara ĩrĩa ũbatarĩte kũrũmĩrĩra ũkĩgũra mũgũnda. Thutha wa gũkwenderia Juja phase 1 nginyagia phase 38, gũkũ tũrĩ nĩ phase 39, nakuo Joska twĩ phase 7. Mĩgũnda ĩno yerĩ tũkũirigĩire wega, tũgagwĩkĩrĩra gate, nacio barabara cia thĩiniĩ tũgatema wega. Mũgũnda ũyũ wa Juja tũrakwenderia 595 na Joska nĩ 395. Wambuka na 100,000 ũgetĩkĩrio gwaka hau hau, icio ingĩ tũrĩkanĩre. Tũcerera Ruiru town kana ũtũhũrĩre thimũ namba nĩyo 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Pepsodent Herbal ina fluoride na calcium iria irigagĩrĩria magego kwenjeka na kũmahe hinya. Wĩgũrĩre bagiti ya 65 grams na ciringi 85 tu nduka-inĩ ĩyo ĩgũkuhĩrĩirie. Pepsodent Herbal, natural herbal formula for strong teeth and gums. O rĩngĩ nĩ twacokereria itu rĩa kĩeha nĩ rĩgũmĩire aikari itũũra rĩa Gĩkambura mwena wa Gĩkũyũ thutha wa mũtumia ũmwe mũkũrũ kũhĩra gwake nyũmba na gũkua. Mwaki ũyũ ũratuĩka wanjĩrĩirie mathaa ma thaa 5 cia ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ na gũcina indo cia makiri ma mbeca. Ũthuthuria wĩgiĩ kĩhumo kĩa mwaki ũyũ no ũrathiĩ na mbere ta ũrĩa mwandĩki witũ Charles Gĩkunga wa Kariũki aratarĩria. Mĩaki maita merĩ, ũmwe wanjĩrĩirie rũcinĩ kĩndũ ta thaa 4 thaa 5 cia rũcinĩ, na tũnyitanĩire na KFS na andũ a community nĩ tũhotire kũhoria mwaki ũrĩa ũthũkirie area ĩigana kĩndũ ta hectare ng'ima. No thutha wa kũhoria ningĩ mwaki ũcio nĩ wonekire thutha wa ithaa rĩmwe ũgĩakana hakuhĩ na block ĩyo, na hĩndĩ ĩrĩa tũmuvire-inĩ tũgeririe kuona nĩ atĩa tũngĩka, na twanyitanĩra o rĩngĩ na timu icio na twahota kũhoria. No twende kuga nginyagia the fire brigade ya Kiambu County nĩ tũteithĩtie mũno tondũ they are both two fire lorries have actually been nĩ ikoretwo ci haha na ikahota gũtũteithia kũhoria mwaki ũcio. Mũno tũreciria tondũ area ĩyo nĩ ĩkoretwo na barabara nyingĩ cia andũ arĩa makoragwo magĩkĩrania area ĩyo nĩguo magĩthiĩ mawĩra mao. No gũkorwo hihi mũndũ no akorwo akĩnyua thigara ate kamwaki kau kahota gũ cause kĩndũ ta kĩu. Nĩ tũkũrutithania wĩra na community ĩrĩa ĩrĩ thĩinĩ wa area ĩno na tũhote kuona nĩ twama sensitize mũndũ ũndũ wĩgiĩ ũhoro wa mwaki. Kahinda gaka tũĩ atĩ kĩndũ gĩothe nĩ kĩũmĩte na gũtirĩ mbura. Nĩ tũĩ mweri wa 2 nĩguo ũrĩa mũritũ mũno tũragera, no nĩ tũĩ atĩ nĩ tũkũrutithania wĩra na andũ othe, system ciothe, KEFRI, KFS, the county government, na nĩ tũkũruta wĩra na the security agencies in the area tuone atĩ nĩ twahota kũrehe ũhoro ũcio wĩgiĩ mwaki ũrĩa ũngĩthũkia kũndũ kũnene. Ũmũthĩ twaruci kĩndũ ta hectare ta 3 na tũkũhũpu atĩ kwaura undergrowth nĩ gũcoka na mĩtĩ ĩyo nĩ ĩkũhethũka. Sasa kwa shetani kutakuwa hivyo. Aikari a gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ marahoya ũteithio wa irio nĩ ng'aragu ĩrĩa ĩmang'etheire. Kĩo kĩa arĩmi mĩgũnda-inĩ rĩu gĩitĩrĩirio thĩ nĩ riũa ihiũ rĩrĩa rĩcũngĩrĩirie irio mĩgũnda-inĩ kũũma. Arĩmi makĩnyita ũgeni ũteithio o wothe wa irio ũrĩa ũngĩmakinyĩra. Wanjikũ wa Kĩmani nĩ aratarĩria. Wagi wa mbura na kĩmera kĩa riũa ihiũ cunangĩte mwĩhoko wa arĩmi ta Isaac Wachira, mũikari wa itũra rĩa Ngorongo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, ũrĩa rĩu ũratũgũta mabebe ona mbembe itakũrĩte tondũ nĩciũmĩire mũgũnda. No rĩu nĩ kũgũa mahu. Wagi wa maĩ nĩguo ũndũ ũrĩa ũhĩngĩcĩte arĩmi aingĩ gũkũ. Ndĩ haha nĩ ũndũ wa gũtema mabebe marĩa me gũkũ, nĩ ũndũ wa gũkorwo matirĩ na kĩoneki atĩ nĩ megũkũra tondũ riũa nĩ rĩkĩru. Ũguo muoroto ũrĩa twĩ naguo nĩ atĩ rĩu no tũgethire mabebe macio marĩo nĩ ng'ombe, twĩrĩgĩrĩire mbura ĩgoka kĩmera kĩu kĩngĩ harĩa tũtoĩ ĩkoira rĩ. No twĩna mahoya no ĩgũkiura tondũ yuragio nĩ Ngai. Andũ managa maĩ ma gũkũria mĩmera mũno mũno ya mbura tondũ nĩyo tũtegemagĩra. Hatirĩ kĩoneki kĩngĩ tiga o kĩa ng'aragu. Gũkũ tũtirĩ twaiga ng'aragu tene. No rĩu rĩ, twĩ ng'aragu-inĩ rĩu gũtirĩ mbura nĩ ĩrokire, mbura ĩroka kabura kanini. Rĩu indo citũ okorwo nĩ thara, mbembe, ngwacĩ iria tũhandaga ciothe rĩu nĩ kũhe tũrahe ng'ombe mahuti. Wachira na aikari angĩ a gĩcigo gĩkĩ rĩu marahoya ũteithio wa irio makiuga gũtirĩ ũndũ matigĩtie o tiga kwara rũhĩ. Anene aitũ matũhe ũhoro, matũteithie na ũhoro wa irio tondũ twĩna ng'aragu nene mũno. Ta rĩu nyuma mũgũnda na tũhũtire nginya ciana ciagire gĩa gũkua. Na twĩna thĩna nginya wa mbeca cia gĩthomo tondũ tũrarĩmaga tũkahota kuona gĩa kũhe ciana na tũkendia tũirio twa mũgũnda, tũkendia ndũma, tũkendia marigũ, na rĩu tũtirĩ na gĩa kwendia. Tũngĩhoya ũteithio gwĩ thirikari matũiguĩre tha tuone gĩa kũhe ciana. Ũguo niĩ ona ũndũ ũrĩa ndĩrenda kwĩra thirikari rĩ, mbembe icio maratinda makiuga nĩ igũka nĩ igũka rĩ, nĩ ciũke. Ona icio twĩragwo atĩ GMO rĩ, ithuĩ ti ũndũ tũregete, ta GMO no korwo twarire tene, ithuĩ ti ũndũ tũregete tondũ rĩu rĩ, twagĩthira rĩ, tũgũkĩrora nakũ. Ũrĩa ndĩraigua thirikari nĩ ĩrateithia matũra marĩa mangĩ na irio, ona gũkũ ĩririkane andũ a itũra rĩrĩ, tondũ nĩ ma no ahũtu na no a Kenya. Njũĩ mwena ũyũ nĩ ihwĩte na arĩmi arĩa merĩgagĩrĩra ũrĩmi wa cianda-inĩ ta ndũma no gũkaya marakaya. Mĩgũnda-inĩ kũmĩte gũtirĩ kĩndũ gĩkuo, ta rĩu nĩkuo ndaima, kũndũ ndĩrarĩmaga ndũma ndingĩona gĩa kũrĩa, mbembe ihana itũngũrũ nĩ ũnyihu wa maĩ. Tũngĩũria tũmenye ũrĩa tũgũteithio thĩinĩ wa Gatũndũ North. Twĩna thĩna mũnene mũno, tũgũthira nĩ ng'aragu. Ona irio ici tũraigua cia GMO no tũrie tũheo irio icio tuone gĩa kũhe ciana. Ona tiga nĩ to ũmũthĩ mahingũrĩirwo, makoragwo me thĩ biũ, ona rĩngĩ matithiaga. Gũtaha no ũkire na njagi ũtahĩrĩre maĩ. Rĩu rĩ, no tũhoe tũrĩ aikaria gũkũ, rũĩ rũrũ rũgerete gũkũ, reke ona ithuĩ tũkorwo tũgĩteithĩkanĩruo. Atĩ ũngĩkorwo nĩ tũkũheo nĩ megũkĩoya maĩ mana, ithuĩ tũkĩheo ma kũnyua ma kũigana na maĩ bado ma gũkĩrĩma. Ireragĩrĩra atĩ no tũkinye haha tũkinyĩte, tondũ ta rĩu njũĩ iria tũrĩmaga nacio, wa mbere ciothe nĩ kũhwa irahwa. Ũngĩrora rũĩ ta rũrũ rwa Karĩmĩnũ, nĩ ũhoro rũraiga rĩu, nĩ gũthira rũrathira. Haya, ũngĩcoka ũrore mbembe iria tũrahandĩte, nĩ irathiĩte wega mũno, no rĩu irakinyire handũ hangĩ oro rĩmwe ihana itũngũrũ. Rĩu gũtirĩ kĩndũ tũngĩoya. Wahota gũthiĩ ngurumo-inĩ citũ atĩ ũkore atĩ kwĩna indo ta ndũma, ona ngwĩciria nĩ werorera, guothe indo nĩ kũhoha ihohete. Ũguo gũkũ gwitũ kwĩna ng'aragu, na ngiuga kwĩna ng'aragu nĩma nĩ ũndũ ũroneka, tondũ ta rĩu rĩ nĩ gwaikara ũguo, njũĩ iria tũrĩmaga nacio rĩ gũtirĩ. Indo rĩ iria cia mũgũnda tũrehokaga rĩ ciothe rĩ nĩ ciathira. Rĩu twĩke atĩ tũkũrora nakũ? Gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo nĩkuo kũrĩ na ndemu ya Karĩmĩnũ, na aikari marauga ona thengia wa gũkorwo ĩrĩ hakuhĩ nayo gũtirĩ ũguni ĩramarehera tondũ korwo nĩ matambĩirio maĩ ma kũrĩma matingĩraikia ikaya rĩrĩ. Na maĩ maya marekĩrwo ndamu tũtihotete gũkorwo magĩtũteithia. Angĩkorwo thirikari no ĩhote gũtũhe maĩ macio ma ũrĩmi wa Karĩmĩnũ ndamu, no tũkenere ũndũ ũcio mũno. Ĩĩ, angĩkorwo no ĩhote no tũkenere mũno tondũ no twende gũkĩrĩma na maĩ mau. Rĩu marenda mũmbunge wao Njoroge Kururia amahoere irio kuma gwĩ thirikari nene. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani. Aikari a itũũra rĩa Ngorika kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ marateta makiuga maya kũgwatwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko amu makoretwo makĩnyua maĩ marĩ na gĩko. Marauga riũa inene rĩtũmĩte maĩ ma njũĩ kũnyiha na rĩu maranyuanĩra maĩ na mahiũ, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati kũrĩ ũgima wao wa mwĩrĩ. Peter Mwangi nĩ aratarĩria. Yes. Kwĩhĩrĩria kwa riũa inene rĩrĩa rĩthiĩte na mbere na gwakĩrĩria ihumo nyingĩ cia maĩ na njũĩ nacio no kũhwa irahwa, ũndũ ũrĩa ũratũma ona andũ kuoha ng'endo ndaya gwetha maĩ. Itũũra-inĩ rĩa Ngũrika thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Olkalau, andũ aingĩ rĩu marataha maĩ kũrĩa mahiũ maratokoyania ndoro, mũingĩ ũkiuga ũyũ nĩ ũgwati amu maya kũrwara mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko. Na rũĩ rũrũ nĩruo nyuaga maĩ, no rũĩ rũrũ ũngĩrora ũguo rĩu rũhana ndagĩka ĩno, ng'ombe wona cioka ciaunjuga haha na gũkũ kĩenda, he hĩndĩ ona ng'ombe tũratwara rũĩ ĩkarega kũnyua maĩ tondũ maĩ nĩ mathũku. Rũĩ rũrũ rũngĩ rwĩ haha maunjugo makaunjugũka, maĩ mau warora mahana white. Rĩu maĩ mau ona ng'ombe ũngĩona ng'ombe ĩkĩinamĩra ũguo ĩkaga kũnyua nĩ kuonania maĩ mau kinya nĩ maranunga, kwoguo ona mĩrimũ nĩ ũhũthũ ĩgĩtũnyita. Thĩna ũrĩa twĩnaguo gũkũ nĩ wa maĩ. Maĩ marĩa tũranyua maranyuo nĩ bunda nginya nĩ ngui. Na rĩu kwĩna kũndũ kũirige gũkũ tũtimenyaga kana nĩo maratũma twage maĩ kana nĩ atĩa. Tũroka 10 matanaunjugwo tondũ ng'ombe cioka na gwakia mũno nĩ mekunjugwo, rĩu tũgakĩnyua maĩ mena gĩko. Ona nĩ kũrakinyĩte handũ rĩu tũgakĩrigwo kana nĩ matangi tũgũkĩgũra tũgakĩhota gũgĩbench ma mbura. No tondũ tũtikĩrĩ na mahinya ma matangi. Ũndũ ũrĩa ũmarakarĩtie makĩria nĩ kuona kũrĩ na andũ menjete marima ma maĩ hakuhĩ na njũĩ na gũtũma njũĩ icio kũhwa na kũmaritũhĩria mũtũrĩre. Rĩu gwakwa ona na gũkũ igũrũ gũtirĩ maĩ nĩ tondũ haha tũgũikũrũka harĩa andũ arĩa mararĩma na maĩ makahũthĩra maĩ angĩ mararaga makĩhũra na nĩ andũ ake andũ othe makaga maĩ tũĩ tũtũ nĩ mũkuona harĩa morĩire mĩgũnda ĩno ĩ haha kĩanda. Kwĩna itonga ta 6 7 iria cioete maĩ macio makamatwara mũkwa mĩgũnda-inĩ, nake Wanjikũ wa mwena ũyũ akaga maĩ, na ta rĩu ũguo muona haha tuma tũrakora Wanjikũ aranyua maĩ na ng'ombe na bunda na ngui, muona ngui ĩroka ĩkanyua maĩ na andũ, nĩ ũndũ wa wĩyendi wa andũ 3 5 makĩhang'ĩra nda ciao na kwenda mbeca mũno. Rĩu aikari aya marenda thirikari ĩingĩrĩre itemi-inĩ rĩa kũgitĩra ihumo cia maĩ na oho kũrigĩrĩria mĩrimũ ta ĩno gũtamba. Samuel Ndung'u, abitha ũrĩa ũrũgamĩrĩire ũkinyanĩria wa tabarĩra cia thirikari ya gavana Kĩarie Badilisha, augĩte ũyũ nĩ thĩna ũrabatara kũmũrĩkwo nĩ honge cia thirikari iria ihutanĩtie na maĩ nĩguo gũtigĩrĩra andũ aingĩ nĩ magunĩka. Oka twakora ningĩ atĩ tũtingĩhota kũingĩra mĩgũnda-inĩ ĩyo tondũ nĩ mĩgũnda itonga na itonga icio nĩ cigĩte nginya thigari. Nĩ tũkũria kana nĩ next time tũgĩũka tondũ nĩ tũgũka na waziri, nĩ tũgoka na thigari citũ cia kaunti na thigari cia kaunti ingĩkorwo itikũigana, thirikari nene na thigari ciao gũkũ, next time tũgũka nĩ tũka tuoe thigari icio tũke tuone kũrĩa menjete marima, kũrĩa marenja borehole, kũrĩa mathũkangĩtie area iria irahe mũingĩ maĩ nĩguo tũhote kweheria maũndũ macio na tũcokerie mũingĩ riri wao wa andũ a Camuka mahote kũnyua maĩ. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Na tũgĩcokereria makiri ma arutwo arĩa marekĩte wega kĩgeranio gĩa KCPE kũgunĩka na mũbango wa Elimu Scholarship. Top Care Lands Kenya twena mũgũnda Juja wa 595,000 na Joska wa 395,000, booking nĩ 100,000. Kwĩna indo icio itabataire nĩ gũthiĩ process ĩyo ya succession, ta kĩndũ gĩtagwo gift in contemplation of death. Ũrathiĩ ũkĩmĩheaga maguta mangĩ tuongerera ĩndĩ ĩngĩ abonyita ĩngĩ mbeca kana bahasha. Kama uko mtaani na dancehall inakubamba, let us know how you're feeling. Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Wĩgwatĩre mũciĩ ũrĩa ũtũrĩte wĩrirĩirie na thogora wa kuma 1.98 million kũrĩa Vipingo Kilifi, na ũkenere mũtaratara mũhũthũ wa marĩhi wa 10% wona wekĩra kĩrore marũa ma ofa, nayo balance ũrĩhe na mĩeri 18. Mĩciĩ itũ ĩ kũndũ kwĩna maũndũ ma kĩrathi kĩa igũrũ kwa mwanya na kwĩna ũgitĩri, mawatho na mĩkana kũhũthĩka. Tũhũrĩre thimũ 0740 400 215 kana ũtũme SMS kiugo Vipingo kũrĩ 22365. Shinda mamili na Shabiki Jackpot Mbao. Pata bonuses nonono from 10 correct predictions. Cheza sasa na Shabiki Jackpot Mbao. Ni mbao tu. Retwa nĩ Jane wa Amara Realty, kambuni hokeku mũno kwa wendia wa mĩgũnda. Wĩna kanya ga kwĩgwatĩra mũgũnda 100 by 100 Amara Shalom Gardens. Twĩ Joska Ndobo-inĩ na nĩ kũndũ kwĩna ũthii wa na mbere ta macukuru, mathibitarĩ ona mĩciĩ ya kĩrĩu teno. Rũgiri nĩ rwa thitima, barabara nĩ nyũe, gĩti nĩ ya kwĩrorerwo ũthaka. Thogora nĩ 1.35 million cash na 1.52 million 6 months installment. Na title nayo nĩ thutha wa thikũ 60. Tũcerere Jewel Complex second floor next to TRM. Tũhũrĩre thimũ 0721 260000. Amara Realty, for your peace of mind. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ, na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwĩtia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni, na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke, kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Airwave Properties Limited nĩ tũragwĩtĩra broti cia 50 by 100 Mai Mahiũ, ndagĩka 5 kuma Mai Mahiũ town ũgereire barabara ya Mai Mahiũ Narok Road. Kwĩna maendereo ma mwanya o kuma Dryport, SGR, Pipeline na mangĩ. Yũkia mweke ũyũ wa mwanya na thogora wa 350 ũkĩrĩha baribari kana 400 ũkĩrĩha o kahora. Ũka wabici-inĩ citũ Mai Mahiũ town, Esidai Building first floor, kana ũtũhũrĩre kũgerera thimũ ĩno ĩrĩ screen-inĩ yaku. Airwave Properties Limited, mũgũnda nĩ title. O rĩngĩ tũgakwamũkĩra mĩtambo-inĩ ya Inooro TV. Arutwo arĩa marekĩte wega kĩgeranio-inĩ gĩa KCPE mwaka mũhetũku no magakorwo matarĩ na ũhoti wa gũthiĩ na mbere na gĩthomo nĩ mahetwo mwĩhoko wa gũthoma nginya marĩkie mathomo mao ma secondary thutha wa bengi ya Equity ũnyitanĩri na Ministry ya gĩthomo kũmarĩhĩra mbeca ciothe cia mathomo mao mũbango-inĩ wa Elimu Scholarship Program. Mĩhang'o ĩno ĩhanĩkĩte matũũra-inĩ ngũrani thutha wa bengi ĩno gũtwara arutwo angĩ a 1000 thukuru rungu rwa mũbango wa Wings to Fly. Charles Agĩkunga wa Kariuki nĩ aratarĩria. Natangaza uwepo wako endapo mashule. Arutwo aya 9,000 mathurĩtwo kuma kũrĩ aingĩ arĩa maraikĩtie mahoya mao makwenda gũteithio thutha wa gũkorwo mekĩte wega kĩgeranio-inĩ gĩa KCPE kĩa mwaka mũhĩtũku na kũhota gũkinyia marks 280 no makaga ũhoti wa gũthiĩ cukuru cia secondary. To ensure that every child who is supposed to be in school go to school. The principals are prepared. I'm even going for a meeting with them for the same, to ensure that every child is admitted regardless of whether they have fees or uniform. Gũthũrimwo kwa arutwo aya kũrarĩ kĩbarũa kĩritũ kũrĩ arĩa maratabanagia mĩhang'o ĩno nĩguo kũrehe ũigananu na waragania. Mabatara marĩa marĩ kuo nĩ maingĩ mũno na ciana iria irenda gũteithio nĩ nyingĩ mũno, no namba ĩrĩa tũrĩ nayo ĩrĩa tũroya nĩ nini kũrĩ arĩa magĩrĩirwo nĩ kuoywo, na nĩ tũroya fomu nyingĩ mũno. No nyende kũria organizations ingĩ ciĩtĩkĩre gwĩka o ũguo tũreka nĩgetha tũteithie andũ arĩa makoragwo mahĩtũkĩte na nĩ mararemwo nĩ gũthiĩ na mbere. Kaunti-inĩ ya Murang'a, nja wa kanitha wa St James Cathedral, nĩkuo arutwo atandatũ arĩa mathomo mao mekũrũgamĩrĩrwo nĩ Equity Elimu megũcemanĩtie. Tumepata benefit. I want to say thank you to the program and those all who have standed for us. Nataka ku encourage mtoto mwenye ako hapo, maybe unaona kama utasoma na utaenda mahali, but there is a scholarship inasaidia watu. No nĩ ũndũ wa Ngai kwenda, nĩ arathomire na arahĩtũka na Ngai aramũteithia, tũroka gũkũ na arakĩoyo na no ngiuge nĩ wega. Manager wa bengi ya Equity rũhonge rwa taũni ya Murang'a Benson Mbugua akĩũria andũ a wendi mwega kũnyitĩrĩra ciana iria ciumĩte mĩciĩ ĩrĩa ĩgũmĩirwo nĩ ũkĩa nĩguo cihote gũkinyanĩria iroto ciao mathomo-inĩ. Na ciana ici ciumĩte thĩinĩ wa makĩria ma ward 3 4, ũguo nĩ ciana cirahota gũkorwo ikiuma matũra na matũra thĩinĩ wa Murang'a East, na nĩ mabataire mũno gũteithio tondũ ona arĩa tũracereire mũciĩ tũracereire makĩria ma ciana 33, no nĩ mũraigua tũroya ciana 6 na nĩ mabataire gũteithio, na arĩa mara-apply mararĩ aingĩ mũno. Mĩhang'o o ta ĩno ĩkinyanĩirio kaunti-inĩ ya Laikipia, atongoria a bengi ya Equity hamwe na arũgamĩrĩri a gĩthomo makĩamũkĩra arutwo arĩa mararĩ na mũnyaka wa kũrũgamĩrĩrwo kĩmathomo mũbango-inĩ ũyũ. Gũkũ nao magĩikia rĩtana rĩa andũ a wendi mwega kũingĩrĩra nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ mũrutwo ũgũtigwo na thutha mathomo-inĩ kumana na wagi wa mbeca. Ithuĩ twĩna gĩkeno nĩ support ya Equity Bank na ithuĩ Equity na ithuĩ ta county government of Laikipia, we come in so hard in terms also the support ya rĩrĩ ya gũthomithia ciana. Ithuĩ ta county government nĩ tũheanĩte 50 million na nĩ tũkũhota gũteithia ta ciana 8,000 o gĩthomo-inĩ kĩu. Kũringana na thirikari, mĩbango yothe nĩ ĩrĩkĩrĩire ya arutwo kwanjĩrĩria kũingĩra cukuru iria metĩtwo kuma kiumia gĩũkĩte, ona thengia ya mathĩna ma gũtigĩrĩra kĩgĩna kĩrĩa thirikari ĩranĩire nĩ gĩakinya macukuru-inĩ ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Wito kwa wazazi, wazazi ambao watoto wao wamefaulu kwa hii program, ni lazima wazingatie masomo ya wanafunzi, wasiache ile jukumu lao kama wazazi, watuachie. Mwanafunzi akifunga shule lazima wajue security yake wana namna gani kwanza akija kwa nyumbani, na pia wafuatilie mpaka kwa shule. Tutakupa fursa. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Gũkirĩte kĩeha itũũra-inĩ rĩa Gũcũi mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga thutha wa mwanake ũmwe wa mĩaka 28 gũkuĩra rũĩ-inĩ rwa Nyamindi agĩthambĩra mathaa manini thutha wa gũcerera mũratawe. Na ũkĩingĩra mũthenya wa kerĩ kuma agwa rũĩ-inĩ rũrũ, aikari na athambĩri kuma mwena ũyũ marĩ o mĩhang'o-inĩ ya gwetha mwĩrĩ wake, aikari makĩũria ataaramu a gũthambĩra kũmateithĩrĩria gwethana naguo. Boni Wathuku atinda mwena ũyũ na kũharĩria riboti ĩno. Muthenya wa kerĩ kĩrũmanĩrĩrio aikari a Ngucio gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga macemanĩtie rũĩ-inĩ rũrũ rwa Nyamindi marĩ na mwĩhoko atĩ nĩ magũkorwo makĩona mwĩrĩ wa mwanake ũmwe ũrĩa ũragwĩrĩire rũĩ-inĩ rũrũ akĩgeria gũthambĩra. Kũringana na aikari aya, mwanake ũyũ arokĩte gũcerera mũruna wake mwena ũyũ na ũrĩa marutaga wĩra nake mwena wa Kĩmbĩmbĩ, na nĩho marambirie gũthambĩra rũĩ-inĩ rũrũ atanatuĩka wa gũtorio nĩ maĩ na kũrikĩra thĩiniĩ. Tũrĩ mũbango witũ twabanga tũrabangaga twarĩkia gũtubĩra ĩ tũtukare maembe tumĩrĩte ũguo tũkĩthiaga nake wĩra ũguo maũndũ mararinga ihiga. Maugĩte atĩ mararĩ na mũirĩtu mũrata wake na ũrĩa marathiĩte gũcera mwena ũyũ mbere ya gwĩta rũĩ-inĩ rũrũ. Nĩ mũndũ oĩ gũtubĩra, rĩu twaingĩra nake maĩ-inĩ ta mũndũ ndwarĩ wĩcirie kana no aremererwo, ona ndwarĩ kana no aremererwo tondũ atũrĩte anjatha nĩoe gũtubĩra nĩoe gũtubĩra. Rĩu igeria twaingĩra maĩ-inĩ aremererwo igeria rĩakwa rĩa kũmũruta kuo rĩ nĩraringa ihiga. Aikari maugĩte atĩ ona thengia wa gũkorwo magĩcaria ũteithio wa honge itiganĩte cia kũmateithia gũcaria mwĩrĩ ũyũ, gũtirĩ ũndũ ũciarĩte matunda. Rĩu kwĩna anake me gũkũ rũĩ nĩo marageria kũmũruta no tũtirĩ tũrageria tũramuona nginya thaa ici. Rĩu niĩ hakwa ingĩũria thirikari ĩno ya kaunti itũ ya Kĩrĩnyaga gũkorwo at least na rescuers akũ rescue maũndũ ta maya ma andũ magwĩte rũĩ kana mĩaki, ũndũ gũkũ tũtirĩ twakorwo na andũ a rescue. Ĩĩ ona rĩu kũrĩ andũ maratubĩra rũĩ magĩethana nake na no tũgũthiĩ na mbere ĩĩ na kũmũcaria nginya ndagĩka ya mũthia. Rĩu mĩhang'o ya gũcaria mwĩrĩ ũyũ ĩtanyĩtwo gũcokereria mũthĩ wa Jumamothi handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ngucio gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Na tũgĩcokereria onjoria mwena wa Imenti gũteta gũtunyũkithio wĩra nĩ macukuru wendia-inĩ wa indo cia mathomo. Tokea Lands Kenya twena mũgũnda Juja wa 595,000 na Joska wa 395,000, booking nĩ 100,000. Kwĩna indo icio itabataire nĩ gũthiĩ process ĩyo ya succession, kĩndũ gĩtagwo gift in contemplation of death. Ũrathiĩ ũkĩmĩheaga maguta mangĩ tuongerera ĩndĩ ĩngĩ amba ũnyite ĩngĩ. Mbeca kana bahasha. Kama uko mtaani na dancehall inakubamba, let us know how you're feeling. Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Nĩ tũthiĩte oro wega tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ thogora wa maĩ nĩ ũtanyĩtwo kwambatĩra na gĩcunjĩ kĩa 1,100%. Watho wa kũramata maĩ wa mwaka wa 2021 wambĩrĩria kũhũthĩka. Kũringana na watho ũyũ, maĩ mothe maratahio kuma ndobori kana ndemu-inĩ, rũhonge rwa kũramata maĩ rwa Warma rũrĩrĩhaga ciringi 5 harĩ o cubic mita kuma kũrĩ thumuni ĩrĩa mararĩhagĩra hau kabere. Watho ũyũ wa maĩ wa mwaka wa 2021 wathĩte ngwatanĩro ciothe cia ũtambia wa maĩ kana harĩ o ndobori ya maĩ yenjetwo kũrĩhaga rũhonge rwa ũramati wa maĩ Warma ciringi 5 kuma kũrĩ thumuni ĩrĩa mararĩhagia harĩ o cubic mita ya maĩ. Na mbeca icio nĩ nyingĩ, twĩ ta community water projects tũkona tũtingĩhota kũrĩha, no tũteithirio nĩ thirikari kwamba kwaranĩria na tumenye ũrĩa marĩhi macio mekwamba kweherio, tũikare thĩ twaranĩrie. Gũkinyanĩrio kwa watho ũyũ nĩkuo gũtũmĩte arũgamĩrĩri a ngwatanĩro cia ũheani na ũtambia wa maĩ kuma kaunti ya Kiambu kumũrũrũka, kuona wona wakinyanĩrio thogora wa maĩ nĩ ũkwambatĩra na gĩkĩro kĩrĩa ngwatanĩro ici cirauga nĩ cikũremwo nĩ kũramata. Ũgĩkĩra levy ya 5% kana ciringi 3 ũhe mũnyui wa maĩ, noguo ĩramaanisha project ici nĩ cikũremwo kũhe andũ maĩ na andũ nĩ mekũremwo nĩ gũkorwo makĩnyua maĩ matheru kũringana na katiba itũ ĩigĩte. Watho ũyũ wahĩtũkirio nĩ mbunge ya 12 kũhotithia rũhonge rũrũ kũramata ũhũthĩri wa maĩ na kũgerera kũrĩ minista wa maĩ thirikari-inĩ hĩtũku akĩũtwara kũrĩ ndundu ya minista ũkĩhĩtũkio na ũranjĩrĩria kũrutithio wĩra kuma tarĩki 1 mweri wa 2. No kũratuĩka rĩu no mũhaka ũhũthĩke kuma February 1 mwaka ũyũ, na February 1 kũrarĩ ira na kũrĩhagwo rĩu o kĩmweri. Koguo nĩ kuga mũico wa mweri ũyũ wa February mbeca icio nĩ twetio, twetia mbeca icio rĩ itingĩoneka tondũ mbeca icio nĩ maita 10. Rĩu marendekithia mbunge gũcokia watho ũyũ riko kuona ndwagereirio kũrĩ mũingĩ nĩguo warĩrĩrio, na wahũthĩri a maĩ matũũra-inĩ marauga gũkinyanĩrio kwa watho ũyũ nĩ gũgũkuithia mũnyui wa maĩ mũrigo ũngĩ. Kumagia rĩu tũrakorirwo tuongererwo thitima oro rĩu na tũtiũĩ nĩ atĩa tũgwĩka, no rĩu mũrigo wothe rĩ tũtigũcokeria o ũrĩa ũrakĩhũthĩra maĩ, mũnyui nĩwe tũgũcokeria mũrigo ũcio wothe tondũ tũtingĩhinga wĩra nĩ ũndũ wa ũguo. Rĩu mongererwo mbeca ingĩ matwĩra rĩu nĩ ithuĩ tũkũruta, na ta niĩ njuge atĩrĩrĩ, ndĩrona no kurire na Ngai tũmwĩte mũno atũhe maĩ ma maria tũnyue, macio twĩragwo ti mega tondũ tũtingĩhota kũnyua mangĩongerereka kuma hau marĩ. Rĩu arũgamĩrĩri a ngwatanĩro cia ũtambia wa maĩ matũũra-inĩ makĩendekithia hamwe na mangĩ thirikari kweheria magoti marĩa marĩhagio ũramati wa maĩ, kuona ngwatanĩro ici iteithagia thirikari kũhe Akenya gĩcunjĩ kĩa 60 harĩ igana maĩ matheru. Nĩ tũngĩenda thirikari ĩtũgũithĩrie magoti nĩ tondũ maĩ mangĩthiĩ na mbere na kũgĩa goro ũguo nĩ tũkũremwo nĩ kũnyua, na kũringana na kĩangazi kĩrĩa gĩkuo nĩ tũkũremwo nĩ gũtũra muoyo. Koguo ĩramaanisha atĩrĩrĩ, thirikari rĩ kũringana na ũrĩa ĩhotete kũhe andũ gĩcunjĩ kĩa 30, koguo community project ici cianyihio ciaga kũhea maĩ ũrĩa kwagĩrĩire ciongererwo mbeca icio, ona mũikari wa kawaida ũyũ mũikari wa njikũ nĩ ekũgirio kũnyua maĩ kũringana na ũrĩa katiba yugĩte. Kũringana na Warma, watho ũyũ nĩ wa gũteithia kũnyihanyihia mũtharano wa maĩ kumana na kũhwa kwa ihumo cia maĩ, ithima cia maĩ na ndobori gũcoka thĩ kumana na mogarũrũku ma rĩera. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Onjoria a indo itiganĩte cia thukuru kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Imenti ya Mũhuro kaunti-inĩ ya Meru nĩ mareganĩte na itua rĩa mathukuru kwendagia indo iria ciana ciagĩrĩirwo gũthiĩ nacio rĩrĩa iraingĩra form 1, makiuga nĩ ũndũ ũmatũngĩtie hathara mwaka ũyũ. Maugĩte aciari nĩo maraigua ũrugarĩ wa itua rĩu, amu thukuru imwe irendia indo na thogora wa igũrũ gũkĩringithanio na ũrĩa marendia. Rĩu marenda thirikari ĩrute watho wa kũgiragia macukuru kwendia indo cia thukuru ta ikondoro, nguo cia thukuru, mĩrengeti na iratũ, tari ona indo ingĩ nyingĩ. Njenga wa Wambui ena riboti ĩno. Nĩ nduka iria ciendagia indo iria ihũthagĩrwo nĩ arutwo mathukuru-inĩ. Na mwaka ũyũ ũkĩambĩrĩria marauga mareciragia kahũa kao nĩ keru no mararĩ merirĩria ma ngoro ciao, amu marauga thengia wa kũihũria nduka ciao metereire arutwo arĩa maraingĩra form 1 no hathara ĩramatũnga thutha wa mathukuru maingĩ kwambĩrĩria kwendia indo ici mathukuru-inĩ. Tuko na stock mingi sana kwa duka zetu, tuko na mabox, tuko na masocks, tuko na uniform, zimejaa kila mahali. Na sasa tunashindwa tutauza aje, tutauzia kina nani? Shule wamechukua hiyo opportunity, wametunyang'anya sisi wanabiashara. Tutafanya nini? Kama walimu ni biashara wanataka, wakuja wafanye biashara, sisi tuende tukafunze. Tuko na tumesoma hata sisi, wasituone hivyo hivyo. Tunataka kuambia walimu, tafadhali hawana huruma kwa wazazi na waachane na mambo ya kuuza uniform. Waachie wanabiashara wapate school fees. Marauga aciari nĩ marahinyĩrĩrio amu thukuru imwe irendia indo icio na thogora wa igũrũ ũkĩringithania na thogora ũrĩa marendia. Walimu huko mashule wanatuitisha pesa ya kununua vitu zile ambavyo tuko navyo kwa duka, vitu kama mattress, sanduku. For example, kama mattress huku tunauza na bei ya 1500. Ukienda shule unauziwa na 3000. So unaona hiyo 1500 ungesave uweke kwa school fees. Socks, for example, tunauza socks 80 shillings, lakini kwa shule ni 300 per pair. Please, tunaomba serikali iangalie maneno kwa sababu mzazi ameumia na mwanabiashara ameisha. Rĩu marenda thirikari ĩingĩrĩrie ũhoro ũyũ na kũhĩtũkĩra rũhonge rwa gĩthomo ĩgathĩke watho wa kũgiria mathukuru kwendagia indo ta uniform, mĩrengeti, iratũ cia thukuru, thogithi, taritari na ingĩ mathukuru-inĩ. Kwa hivyo sisi tunasema tumefinyiriwa sana, tunaomba serikali yetu ichukulie hii mambo kwa ugumu na kwa uzito ili watushughulikie sisi kama wazazi. Tumekuwa tukiambiwa tungoje, tumengoja vya kutosha na tumefinyiriwa sana. Tumewapea hii mwaka sababu walikuwa wametoa already barua za shule. Maugite mwaka ukite ciana iria ciĩ kĩrathi gĩa kanana ikĩingĩra form 1 gũtirĩ thukuru yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩenderia aciari indo ici, makĩgwetania ciĩko icio na wara warimũ gũthũkũma thũgũrĩ-inĩ ĩyo, makiuga imwe cia indo icio irendio maita matatũ ma thogora ũrĩa irendio thoko-inĩ kana matuka-inĩ mao. Kama itashughulikiwa next year, kwa sababu huu mwaka hatuna shinda, ama ni aje? Huu mwaka hatuna shinda, huu mwaka atauza na tumekubali wauze shule, lakini next year, kutoka next year hakuna uniform tunataka iuzwe shuleni. Sisi ndio tutakuwa tunauza kama wanabiashara na wanabiashara wengine huko Kenya sehemu zingine. Tafadhali serikali kama haitaingilia hii maneno, sisi tutaandamana, kila mwanabiashara, kila mzazi, kona yote ya Kenya, ndio tutetee haki zetu na haki zetu zisikike kwa serikali. Si ni sawa? Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui. Na hau niho tũratirihĩra mũtambũrũko witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtwĩhokera mathaa maku, na mũthĩ nĩ mũthenya wa true story. Kana tũtanaingĩra true story, Kĩnyanjui na ngeithi cia mũndũ wĩtagwo Wanyoro. Wanyoro? Kuma kũrĩa Gatũndũ, kũndũ gwĩtagwo Kairi. Ciatũmwo nĩ Kĩnyanjui wa sign language. Kĩnyanjui nĩ ũratũhũthĩra ũru thikũ ici gũtũma ngeithi, no nĩ wega ngĩgeithie cũcũ wanyu tondũ nĩ ndamũmenyire etagwo wa Yuti kũrĩa mwena wa Karangatha. Rĩu arenda kũnjĩra atĩ na tata witũ na Wanduta. Rĩu rĩ, nĩ ũĩ niĩ ndĩ mũgatoliki, nawe nĩ njũĩ wĩ wa kanitha ũrĩa wa kũrarĩrĩra. Wĩ mũbithi ĩ. Ndĩ ka mũtaratara. Good. Na rĩu rĩ, mũthenya ũmwe hĩndĩ ĩno kwarĩ na ahunjia a fathers a kanitha witũ wa Gatoliki, kaingĩ nĩ mokaga marĩ rĩngĩ maumĩte Rome kana rĩngĩ maumĩte Italy, ũgakora nĩ mũthũngũ no nĩ araria Gĩkũyũ. Na rĩu mũthenya ũmwe kanitha ũgĩkĩanjia wega, na nĩ gwakoretwo father ũcio nĩ ahunjagia mũno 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 kĩria, na andũ nĩ magĩkoragwo magĩthiĩ kanitha, na nĩ rĩu kanitha nĩ ũkoragwo na mbeũ njĩthĩ, kwĩna youth, kwĩna Maria Goretti, kwĩna Dominico Savio, na kwĩna atumia akũrakũrũ. Rĩu atumia akũrũ arĩa magĩikĩtie matukũ makĩrĩ magĩikarĩte haha mbere, na mũthenya ũmwe batha akĩhunjia o kama kawaida akiuga ambatiani ngoro cianyu, tuga nĩ tũciambatĩtie kwĩ Mwathani, na akĩanjia Tũgĩthoma tũgĩthoma ithoma rĩa mbere na rĩa kerĩ na thaburi ya gũcokerwo, na thaburi ya gũcokerwo kaingĩ ĩkoragwo nĩ kũina, na andũ nĩ meragwo na njĩra ya kũina, mũkũina ũũ: Mwathani tiwe ũrarĩ thĩinĩ wakwa, nguca njĩrĩgĩrĩire ngĩonera ũthamaki wa matu-inĩ, ingĩrĩ kũhoteka rĩu tũkaina nguca njĩrĩgĩrĩire tũkarĩkia nĩngĩonera. Na batha nĩ ruo akĩanjirie kũhunjia agĩkiuga na rĩu toguo mwakĩigua ũrĩa kwathiĩte. Rĩu akĩhunjia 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 ahunjia, akĩrora andũ-inĩ akĩona mũtumia wĩtagwo Wanjeri no kũrĩra ararĩra, na batha no kũhunjia arahunjia. Wanjeri nake o ũrĩa batha arahunjia, Wanjeri no kũrĩra ararĩra. Arĩkia akiuga, "Wanjeri, nĩngwenda ũke wĩre kanitha nĩkĩ kĩratũma ũrĩre." Na batha ũcio nĩwe mokaga, batha acio mokaga rĩngĩ ndarĩ na nderu ta ici ndĩ nacio, nĩ nderu nyingĩ na nĩ cia white. Rĩu batha agĩta Wanjeri akĩmwĩra, "Wanjeri, nĩkĩ kĩratũma ũrĩre? Kaĩ wĩna mehia?" Wanjeri akĩũka mbere kĩmwĩra, "Niĩ batha, reke ngwĩre, hĩndĩ ĩrĩa ũrahunjia harĩa wona ngirĩra ti kiugo, niĩ ndarora nderu ciaku ndaririkana mathenge yakwa, ndaririkana ndarika thenge yakwa yakuire ndetaga Kinyanjui." Rĩu mũtumia nĩ nderu cia batha ciatũmaga ririkane thenge yake akarĩra, tondũ thenge ĩyo nĩ kũiywo yairwo. Na ĩyo nĩyo true story itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngatho. Mũtwari witũ na njĩra ya ciĩko ĩtagwo Stanley Kinyanjui, niĩ njĩtagwo Njambi wa Nja. Ũgĩe na ũtukũ mwega na ũgĩe na wikendi njega. Tuonane kiumia gĩũkĩte, Ngai atũkinyanĩria. Na nĩ ngũkwendithĩrĩria ũtukũ mwega. Araika arangĩri marokũrangĩra we na bamĩrĩ yaku. Niĩ ngakorwo nawe mũthenya wa rũciũ. Njĩtagwo Ken wa Kũraya na ngũririkanie we wĩ mũndũ wa bata. Tabarĩra ya Wathire Kũ ũmũthĩ ĩroerera rũgano rwekĩrĩtwo nginya ngathĩti-inĩ rwa kũra na njĩra ĩrĩ na kĩriga kwa David Mũrĩithi kuma mwaka wa 2011. Wathire kũ? Mũkire gũkũ nĩ tondũ wa kwenda kũmenya ũhoro wa mũndũ gwĩtwo David Mũrĩithi ũrĩa worire mwaka-inĩ wa 2011 mweri wa July, kuma mweri 17, gũciarwo aciarwo 1974 mweri wa March. Eka KCPE yake nĩ acoke gũtuĩka, ngĩmwĩra nĩ agũthiĩ secondary school, akĩnjĩra ndakwenda gũthiĩ secondary school, akĩnjĩra akwenda gũthiĩ gũthoma kothi. Kothi ĩyo ndamũcarĩirie until kahinda kau mwaka wa 2007 nĩguo Mũrĩithi atuĩkire wa, wa atuĩkire nĩ agũthiĩ Uganda, agĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Macharia, Paul Macharia. Nĩ maikarire o wega na mwaka wa 28 29 nĩokaga. Rũgano rwa kũra kwa David Mũrĩithi nĩ rwa mwanya mũno kuona oimaga nja ya bũrũri, bũrũri-inĩ wa Uganda, na kuma 2011 ndarĩ akinya mũciĩ mwena wa Kĩeni Nyĩrĩ. Aumire Uganda na thaa 7 cia ũtukũ akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra, "Baba, ndauma ndakĩra boundary, ũguo nĩ tũkuonana rũciũ kĩroko mweri 17 ũtukũ thaa 7." Ũguo nĩ mweri iroka mweri 17, yes, nĩgetha Akinya Nairobi nĩ agũcoka oke nĩgetha tũkonanĩra gũkũ. Ũguo nĩ ciana ciake ciarĩ gũkũ. Kũratuĩka David Mũrĩithi bũrũri-inĩ wa Uganda ndoimire arĩ woika. Hena mũirĩtu wakoretwo andĩkwo wĩra wa nyũmba oro kũu Uganda nĩ arata a Mũrĩithi na aumĩte mwena wa Murang'a, no akĩremwo nĩ wĩra wa nyũmba na kũgĩtuĩka macokanie na Mũrĩithi akĩinũka, kuona tondũ mũirĩtu ũyũ arĩ mũgeni thabarĩ-inĩ ĩyo ya kuma Uganda gũka Kenya. Nĩguo ndacoka kũhũra thimũ harĩ mũndũ ũrĩa maikara nake Uganda tu, ngĩmũria Mũrĩithi tondũ nĩ aumire Uganda rĩ, na nĩ anjĩrire ũtukũ nĩ akinya rĩ, gwacoka gwatuĩka yani rĩu mweri 18, mweri 18 mũthenya ikiuga harĩ mũndũ maumire nake maruta wĩra nake, harĩ mũirĩtu maumanire nake kũrĩa Uganda, ma arĩ employee wa mũndũ ũrĩa maruta wĩra na Mũrĩithi, makumbanĩrwo Urban Company Uganda kwa maikara nake. The before during the daytime mweri 16 rĩu twaria nake rĩ, mũirĩtu agĩtua igua tuke no kinyoke acoke Kenya. Mũrĩithi nĩ erirwo nĩ working colleague ege Mũrĩithi mũthiĩ mumanie mũirĩtu ũyũ gũkũ nĩgetha acoke Kenya na nĩguo ndakwenda wĩra. Tamenya bamĩrĩ ĩno yarũmĩrĩra mũirĩtu ũyũ kũrĩa maroranirie na David Mũrĩithi makinya thitĩnji ya mbathi cia kuma Uganda. Kũratuĩka Mũrĩithi nĩonekanire e mũrĩu na nĩagwagwaga. Kũringana na ũrĩa mũirĩtu atwĩraga kana ũrĩa augaga tũrĩ CD room Nairobi Kamũkũnji, aikaire gĩtĩ kĩa mbere nake Mũrĩithi gĩtĩ kĩa thutha. No ona gũtuĩka nĩtwathire kinya mbathi-inĩ ĩyo na ũrĩa maikarĩte na ikĩonekana all that way. Nĩ ma hingo matukire agũkinya thĩinĩ wa Kenya na makinya Nairobi ithaa rĩa rũcinĩ thaa 4 nĩguo makinyaga. Ngari nĩ yaceragĩirwo. Kũrĩ handũ mathire to mũirĩtu augaga nĩmokire na Mũrĩithi kuma nĩmakinyire na Mũrĩithi Uganda, no nĩahuanĩte mũndũ ũrathiĩ nĩ mwĩrĩ wa kũgwa. Ikĩmwĩra ũndũ ta ũcio ndũgakorwo kuo thĩinĩ wa bamĩrĩ-inĩ itũ. Ũthuthuria wakinyire ha? Nĩguo mũirĩtu ũcio ahũraga thimũ akĩũragia maũndũ maingĩ makũria kaĩ mwanake ũcio, nĩguo ahũrĩire mũthee thimũ akĩmũria kaĩ mwanake ũcio agũaga, agĩkĩmwĩra ĩhĩ ndarĩ agwa. Rĩu thutha wa ndeto icio wathikĩrĩria ũguo mũirĩtu ũcio ndeto ici aragia arĩ ũrĩa ekĩte Mũrĩithi, akĩmũrigithia njĩra na arĩ kũrĩ kũrĩa niĩ nyonaga amũtwarire. Mũtumia ũcio wandĩkĩte mũirĩtu ũcio nĩ oĩ, na akĩmũhũrĩra thimũ akĩmũria atĩrĩrĩ, Njeri rĩ aratuĩkire nĩ akũinũka atĩa? Mũrĩithi akĩinũka, akĩmwĩra ĩhĩ araugire nĩ akũinũka. Rĩu nĩguo atũmĩirwo namba cia Njeri ũcio nĩgetha amenye ũhoro wa ũrĩa agũthiĩ kũu kwa Njeri, tondũ nake mũtumia wa Mũrĩithi arĩ o na kũu Mũrang'a. Nĩguo akĩoire njĩra agĩthiĩ nĩgetha amenye, nĩgetha agĩthiĩ atuĩrie ũhoro wa Njeri, tondũ nĩndamwĩrire rĩu ũkĩmenye ũhoro wa Njeri, tondũ nĩwe ũĩ kũrĩa Mũrĩithi ũrĩ, tondũ nĩwaigua Mũrĩithi ndanakinya gũkũ, na rĩu tũraigua ndarĩ handũ aroneka. Agĩthiĩ akĩheo thigari nĩgetha mathiĩ kũu kwa Njeri. Rĩu Njeri ũcio nĩguo magĩthire, nĩguo gwagĩtuĩkire o karũmba ũcio nĩakũmũhe thigari nĩgetha atwarwo nginya atwarwo rĩu Kamũkũnji. Rĩu borithi ĩrĩa athire gũcitangwo nĩyo. Ndeto ciathũkĩirio borithi nĩ Njeri, tondũ borithi gũtirĩ ikinya cioyaga, tondũ Njeri ona njiguaga ngĩrwo nĩ gũthaithwo athaithagwo nĩ borithi icio, gũtirĩ ikinya ona rĩmwe rĩoirwo. Bamĩrĩ yake ĩtũraga kũ? Yake arĩ gũkũ na mũirĩtu ũcio nĩ ndacokire ngĩmũhe fare, ngĩmũhe ciringi 5,000 akiuma gũkũ agĩthiĩ Uganda nĩgetha athiĩ akagĩre indo cia mũthuriwe acoke ciana atigĩte gũkũ. Athiĩ Uganda ndacokire gũkũ, nĩaikarire kĩndũ about 3 weeks auma kũu indo iria okire nacio, okire akĩland Nairobi. She didn't turn up on this side. Nĩ mũrĩ mwaigua mweneni wa kuonekana gwake? Niĩ thamiri ciakwa cinyonagia Njeri nĩwe ũĩ kĩhumo kĩa Mũrĩithi na thĩna wa Mũrĩithi wothe nĩwe ũĩ, tondũ kĩrĩa gĩothe Mũrĩithi arĩ nakĩo nĩkĩo ataimĩte nĩgetha oe athiĩ nakĩo. Na njugaga narĩ kwakĩoire kĩrĩa akuoya harĩ Mũrĩithi na areke ainũke mũciĩ, na nĩangĩainũkire, tondũ ahenanagia atĩ Mũrĩithi augire atĩ arĩ harĩa agwĩte, ũrĩa ahenanagia atĩ nĩakũgwĩte handũ na atĩ na indo ciake ciothe hau harĩa agwĩte rĩ, atĩ augaga atĩ arenda gũthiĩ kwao, arenda gũthiĩ kũrĩ arĩa nyina atĩ Gĩthũrai nĩguo aigaga. Njeri nĩguo ahenanagia akauga, na rĩu kumanagia na hau tũtiakĩmuonire, ndirĩ ndona etukanĩtie, aca. Kũnyua njohi nĩ anyuaga, no ndũĩ njohi nĩ ĩnyuagwo, no mũndũ nĩ ũraigua ndarĩ na mĩtugo mĩũru athiĩte nayo na kũu mbere. Nĩ anyuaga njohi, na ti kũnyua atĩ njohi gũtinda o kĩrabu, aca. Nĩ rĩrĩa mũndũ athiaga kuga nĩ athiĩ gwĩkenia na gacohi kanini. Ndĩciragia arĩ gũkũ Kenya, Uganda nĩ hagire kamweke ona kamwe gake ga gũkorwo arĩ kuo. Na gũkũ Kenya nĩ ndathiĩ mwena wa Rũngai, nĩ atuĩkaga nĩ aronekana kuo. Information ĩgĩũka 2013 ngĩthiĩ kũu na ngĩthiũrũrũkanga na ngĩeterera, ngerwo uma haha, ciathiĩ ciaikũrũkire na ngĩeterera, no ndagĩka mũthia ndigana kũmuona. He mũndũ ũngĩ ndatigire kuo athiĩ, yani arĩ wa Rũngai na akerwo jaketi ĩkĩrĩtwo nĩ Mũrĩithi nĩwe ũthire nayo. Ndaikarire kũu mweri mũgima nyumĩte gũkũ, na ngĩikara ndaroka Rũngai every morning nyumĩte kahũa. Marĩ na mwĩhoko nĩ arĩcoka na mũciĩ. Tuonaga nĩ aturirio, indo ciake ciothe nĩ ciathire, aya kũrĩa mathire makĩnyua njohi na mũirĩtu, maũndũ make mothe magĩka atĩa? Nĩ ũndũ ũkorwo wa magegania ĩ, na tũkauga Ngai, tondũ Ngai arĩ ho rĩ, tũtikagĩe na thĩna ngoro-inĩ citũ. Mũrĩithi nĩ agũka mũthenya ũmwe wa mĩthenya. Ici nĩcio ciugo ciao kũrĩ mũriũ wao. Mũrĩithi harĩa ũrĩ, Ngai wa muoyo tondũ nĩ atuĩkĩte wa gũkũiga muoyo-inĩ ũyũ, ũngĩkorwo nĩ anyona, ũngĩhota Ngai agũteithie ũtuĩke wa gũka gĩikaro gĩkĩ waumire gĩa Kĩawara Gataragwa, Ngai wa muoyo no atuĩke wa gũkũrathima, na nĩ tũgacokia ngatho nyingĩ ũngĩgatuĩka nĩ ũgũka. Ũkĩrore harĩa hothe ũrĩ, kana ndũmĩrĩri yothe ũngĩkinyĩrwo nĩ mũndũ wothe akwĩre baba guo nĩ akũria, ũgĩe na kamweke kau ũtuĩke wa gũka kinya Gataragwa, nĩ tũgakena. Tũturĩte ona meciria maingĩ, twakinya gwĩciria, ndagwĩciria ĩmwe maitho nĩ magaitĩka na ngaga thayũ nĩ tondũ wa gũgwĩciria. Ngatuĩka nĩ ngakuona mbere yakwa ũguo, Ngai wa muoyo nĩ akahe thayũ, na nĩ ngakũhĩmbĩria na moko merĩ ngũcokie mũciĩ. Ciana ciaku tũrĩ nacio, mwanake waku erekeire form 4 na erekeire gũthiĩ university, nĩ athiĩ university, na mũirĩtu nake arĩ secondary school. Mũrĩithi wathire kũ? Tondũ ndũraga ndĩyũragia ciũria icio, tondũ ona ndũraga njũragio nĩ Charo, kaĩ tuonire toneka, to ndonaga ta tũreciria ũhoro wake. Rĩu nĩ njũragia, ndorio ciũria icio nĩ mwana ũcio, mwanake ũcio wake, ngoragwo ndĩna ruo rũingĩ mũno ngĩyũria Mũrĩithi wathire kũ, na nĩguo ndakwendete. Mahinda marĩa ndorio nĩ mwana ũcio nĩ ngoragwo na ruo rũingĩ mũno, tondũ nake nĩ akoragwo na ruo rũingĩ akĩrigwa gwĩka atĩa kana gwĩta ũbaba, nĩ akoragwo na thĩna mũingĩ. Mũrĩithi ndagũthaitha, ndakwĩra Mũrĩithi harĩa ũrĩ, nĩ ndĩrakũbatara, na ngoro yakwa nĩ yahanire ta yahinyĩrĩrĩka rĩrĩa ndaiguire nĩ wora na nĩ waga. Ndagũthaitha harĩa ũrĩ Mũrĩithi, ndakwĩra ndingĩkuona no njigue ta ndaigua njiganĩrĩte na honete, na ti niĩ nyoika nginya Charo atũraga agwethaga, nginya gũtirĩ kũndũ ataraikia marũa atĩ nĩgetha akuone. Nĩ arĩ na ruo rũingĩ onake ta rũrĩa ngoragwo naruo, ũguo angĩkuona no akene, ũguo ũrĩ harĩa ũrĩ. Mũrĩithi umĩra na wĩyonanie Mũrĩithi na ũke tondũ nĩ twakwendete ithuothe nginya arĩa a maitũ guo ona mũrũ wa nyũkwa Iburahĩmu nĩ aiguaga arĩ na ruo rũingĩ othe nginya airĩtu a maitũ guo othe makoragwo na ruo rũingĩ makĩenda gũkuona kũrĩa wathire. David Mũrĩithi Kenyua kuma itũra rĩa Kĩawara Gataragwa Kieni West kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ mĩaka 10 nĩ ĩrĩkĩtie gũthira kuma waimagara na ndũmenyekane na kũrĩa wathire. Woima Uganda woka gũkũ Kenya ndwakinyire gũkũ kwanyu mũciĩ. Baba wanyu, mami wanyu, arĩa mũciaranĩirwo nao na arĩa makũĩ matũraga moranagia ũngĩkorwo wathire kũ matũire na kĩmako kĩeha kĩa ngoro na meciria makĩũria kana nĩ ũgoka na gũkũ mũciĩ nĩ ũgakinya kuma Uganda nginya gũkũ. Rĩu macokerere aria uge na kũrĩa ũtũraga na nĩgetha magĩe na thayũ wa ngoro na meciria. Wathire kũ David Mũrĩithi Kenyua? Coka na mũciĩ. Njĩtagwo Simon Kibe.